Karatathi-inĩ ka mbere nĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩa ciana citũ ikũgayanio mĩeke ya gũthiĩ kĩrathi gĩa form 1 mwaka-inĩ ũyũ ũngĩ, tondũ kĩgeranio gĩa KCPE kĩa mũico biũ nĩ kĩraikarĩirwo na kĩrarĩkĩrĩra mũthenya wa ira. Ngathĩti ĩno ĩroiga nĩ ũndũ ũgũkorwo ũkĩahũra aciari aingĩ metereire moimĩrĩra ma igeranio ici, marĩa kũringana na mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa gĩthomo ndagĩtarĩ Belio Kipsang nĩ mekũrekererio mbere ya tũrĩte thigũkũ ya Krismasi kũrĩ ciana ici cia kĩrathi gĩa kanana na arĩa marekire kĩgeranio kĩa ngirĩndi ya gatandatũ kĩgeranio kĩao gĩa KPSEA. No thĩna wĩ haha, Minista wa gĩthomo Ezekiel Machogu na Belio Kipsang mũthenya wa ira nĩ mararĩ mbere ya kamĩtĩ ya mbunge, na ũhoro ũrĩa maranĩrĩire ti ũhoro wa kwenda kũigua mũno kwĩ mũciari, tondũ ngarama ya gĩthomo nĩ kũritũha ona makĩria kũrĩ mũciari ũrĩa ũrathomithia ciana mahinda-inĩ maya. Thirikari ĩroiga atĩ mbeca iria bajeti ĩrĩa ĩheagwo rũhonge rwa gĩthomo ya ciringi birioni 88, mbeca ici cirĩkagĩrĩrio kana mwaka ũyũ irarekereirio birioni 68. Ciana nĩ irarĩkirie kũhinga gĩthomo, no ciringi birioni 22 itinakinya irathi-inĩ, itinakinya akaunti-inĩ cia mathukuru, na nĩ thĩna ũthiĩte na mbere kũritũhia mũtaratara wa gĩthomo. Rũgano rũrũ rwĩ karatathi-inĩ ga kerĩ na karatathi-inĩ ga gatatũ, na nĩ ndakũgwetera birioni 22 nĩcio ciagĩte kuma kũrĩa rũhonge-inĩ rwa kĩgĩna kana treasury gũthiĩ kũrĩa rũhonge-inĩ rwa gĩthomo. Ciana citũ iria irekire kĩrathi gĩa kanana nĩ 1,400,000, na kuona gũtigũkorwo na mweke wa gũcokera, nĩ nginyagia ciana ici ciothe ithiĩ kĩrathi gĩa form 1 cikũiganĩra kũ? Waziri ũgwĩtwo Machogu arĩ mbere ya kamĩtĩ ya gĩthomo ĩrĩa ĩtongoragio nĩ mheshimiwa kuma kũrĩa mwena wa Rift Valley, aroigire ciana 380,000 harĩ ici ciana iria irathiĩ mathukuru-inĩ ma secondary, tamenya itigũkorwo ikĩheo mbeca cia capitation. Mbeca icio mwana aheagwo ciringi 22,000 atĩ tondũ matiandĩkithirie na namba ĩrĩa ĩtagwo NEMIS. Nĩ rũgano rwĩ karatathi-inĩ ga kerĩ na karatathi-inĩ ga gatatũ, na nĩ ũgũgĩkora ciana igĩkũngũĩire mũthenya wa ira kũrĩa thukuru-inĩ wa Nyamashaki kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ thutha wa gũkĩrĩkia kĩgeranio kĩao gĩa kĩrathi gĩa kanana. Nĩ ndakorwo nao aciari kũhetũkĩra kwarĩ ngwatanĩro yao ĩrĩa ĩtongoragio nĩ mũthuri wĩtagwo Silas Abuhasa, maroiga nĩ gũgũkorwo ningĩ ona kũrĩ na mũhatĩkano mũno kũrĩa mathukuru-inĩ, tondũ namba ĩno nĩ nene. Mwaka ũcio ũrathirire gwekire ciana kĩgeranio gĩa KCPE 1,200,000, mwaka ũyũ nĩ 1,104,000. Ũguo hena ciana makĩria ma 200,000 iria thirikari ĩgũbatara gũkorwo ĩgĩethera kũrĩa ĩgũikara, tondũ nakuo mathukuru-inĩ ma secondary ndomu kũrĩa irĩkomaga na irathi cia gũthomera na arutani namba ĩyo ndĩraiganana. Karatathi ka mbere ga kerĩ na ga gatatũ nĩ ndacihinyia ndatwara Nyokabi. Karatathi